Ni mucemanio wa nyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muingi makiaria guku Nairobi. Mucemanio-ini wao wa muthia mbere ya guthira kwa ihinda riria marutite thirikari igũithie thogora wa muturire kana magome. Anyiti itemi aya makiuga cigana ni cigana na kuma thaa thita utuku gutire ngari ya ukui wa muingi igukorwo barabara nginya riria thirikari ikaigua makaya ma Mukenya magũithie thogora wa maguta. Effective today midnight, all public service, commercial vehicles, private vehicles across Kenya shall cease operations until further notice. Maroro ta thirikari kuongerera thogora wa maguta na ciringi 78 gwa kahinda ka mieri eri, no thogora wa maguta matawa tondu ni utukanagio na maguta ma ndege iria ateti aya mahuthagira matiungagirirwo. Whether they reduce taxes or they utilize the BTL or they raise money from elsewhere, bei ya mafuta ianguke na ianguke vizuri. Toguku Nairobi anyiti itemi a ukui wa muingi matetete mwena wa gicua-ini anyiti itemi aya onao maroiga gutigakorwo na ukui. Gutire ihinda ringi turiku twakorwo na ihinda iritu ta riri. Ihinda riri ni rituhete mwaki gitumi ni tondu turatinda muthenya mugima tukiruta wira, no ringi ona gwatuka wathi gwikira ngari ino maguta mbeca ciothe ikaingira itaki. Huku Mombasa tuhutitio fia kabisa, mafuta imetupeleka mbaya na wira ndurarutika. Ageria weka balancing derathie, unapata unafanya hata besha iria murona itiraigana nginya kugura maguta. Na kuo kaunti-ini ya Meru matereba marauga cigana ni cigana riu makienda ona ene ngari cia muingi manyitanire nao kuhinyiriria thirikari kuguithia thogora wa maguta. Kesho tunaomba mwananchi wote popote alipo kwa nchi yetu atuunge mkono kwa hii mgomo, na tunaomba kwa sababu wakati wa mgomo tunajua iko magaidi wengine wanaongojea pale kuja kufora mali ya wananchi, kuja kuchoma lami zetu. Sisi we are not for that. Sisi hatuko hapo. Lakini serikali sioni bila inaweza sema imetoa mafuta 60 ilete 88. Hata hiyo 8 inawekwa juu ya nini? Hii inaitwa nini, levy ya mafuta, unakuta ya roads maintenance. Hiyo yote saa hii hatutaki hatutaki mambo ile ya kusikizwa. Kile tunataka tu ni serikali ijue bila itatatua hii maneno. Kaunti-ini ya Nyeri matereba nao mathiete na mbere na gukaya makiuga kwambatira kwa mathogora maya kumatigite matukanirwo matekumenya wa gwika. Na turahinyiriria biu tondu riu aria retia mbeca ri nao matirindia na ithuĩ nĩ turenda mbeca riu nona na thirikari ndĩrakĩenda gũtũigua. Guku nĩtũreheirwo thĩna mũno kinya athii nĩ maranegena tondu tũmahatĩrĩirie mũno tondu twamarĩhe ciringi 80 rĩu twamarĩhia 100. Koguo rĩu gũkũ rĩ ũguo ndiamenya tũgwĩka. Ruta muthenya wa hwaĩ twarĩ na ndereba wakwa andeheire mũcara. Rubia iria arandeheire ona wacirora ri ni marakuria tukuruta wira ate wiro na aranjuragia ngukuneke nguinuka naki. Na mugambo mwe atongoria ya maroria muingi umiririe no nyitanire nao niguo kihonia kioneke na ihenya. Na guku matereba na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui magibanga gutabania mugomo muthenya rucio, riu athii guothe bururi-ini matigitwo na ciuria nyingi matekumenya makahuthira ki mihango-ini yao muthenya rucio. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi.